Kwa niaba ya kanisa riri twerekeire githurano kinene kia mweri wa kanana, atongoria kuma ciama ngurani iria iranyita mbaru mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni mambiriirie kumuhurira irebe gugathurwo ringi itina ria keri. Muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi auma mwena wa Kirenga Lari County-ini ya Kiambu kuria oririe aikari a kou makanyita mbaru mutongoria wa bururi. Tunataka tupatie Uhuru Kenyatta nafasi ajenge legacy yake. Lord will give you the grace and na kuo county-ini ya Machakos uria urarwirira giturwa kia ugavana na tigiti wa kiama kia Wiper wa Vinya Ndeti ni oritie makanitha manyite itemi hari gutigirira ati atongoria mari na uigiririki ni mathurwo ni muingi. You who created us and called us to be. Nake governor wa Nairobi Evans Kidero ni oritie muingi uhimbirie thayu hindi no twerekeire githurano kinene. Akiaria riria ekunyitanire na etikia kanitha-ini wa PCEA Riluta Kawangware guku mucii wa Nairobi. Kidero ni oririe ateti metheme na miario ingicugira ngahiha mbere hindi na thutha ya githurano kinene. Kenya is one country, one people, and we wish the leaders to refrain from making remarks that cause tribal animosities. Turi oguku Nairobi, mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya ni oritie atongoria a NASA metheme na miario miuru iria ingicugira ngui. Akiaria ari kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Dadola guku Nairobi, Kuya ni augite hari bata wa kuhimbiria thayu hindi no twerekeire githurano kinene. Tukihugukira kaunti ya Nyandarua, atongoria aria marerugamia ta andu kiumbe kuma kaunti-ini ino ni magathiriirie icera ria mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta makiuga ati ino irari njira imwe ya mutongoria wa bururi kuonania ndariganirwo ni uthii wa na mbere wa kaunti-ini ino. Atongoria matiganite no mathiete na mbere na kwihurira ndebe oro hamwe na kuria muingi ugacirithie thayu. Ngiribotera Kameme TV, nie njitagwo Maina wa Mwangi.